na radio ni arume atheri na mwaria wa mbere uratwaririe tagwo Jackson Kibor. Koguo arume tukorwo tugikiona na twarikia haha nigetha tumenye uria tuguthie ni kiungano gia thiko ithatu. Ndaigwa andu maracoka muthenya wa Sunday mathaa makuma thaa 3 ni undu wa curfew. Haya nitugugikorwo tugikiaria icio uhoro igie conference cia arume ino ya Valentine. Na niwega muno makiria tukorwo tugikiaraniria oho no gukorwo gikunengereria kanya gukorwo kinjitie igire ithatu cia wendo. DJ Giant ene gukorwo agitutukaniria hari uguo ningi muthenya umothe twina Mandwagi ndugigithie kuraihu ni tondu muthenya umothe maundu maria tukuhariria ni tondu wa Valentine tugikihingura iki weekend giki kia Valentine ni maundu maingi muno makiria matari maringithie na oroho ngumenyithia ati ndiona kiheo kia Valentine haha ndimenyerete gukihoera no ni gukihoya atikire na thina nigetha tukinyite weekend ugeni gutire handu tutangigitanira na mwene nyaga gutire handu agitangigituiguira uguo ni tugie na gwitikia na twambe twitane Friday ya umuthi na nigetha na Kenya ni akorwo agitutongoria tugithie na mbere na tafarira itu rucini rwa umuthi koguo tuge thai thathia ngai thai thathia ngai thai thathia ngai thai ni twagutia we ngai mwene hinya wothe thengiu ni tondu wa rucini rwa umuthi thengiu ni tondu wa muthenya wa kirathimo thengiu ni tondu wa gutukinyiriria ha mwathani ni twiga muthenya uyu moko-ini maku na nigetha ungituika wa kwagirira na maria mothe tungika magituika magwitikirika thiini wa Kristo twatukia thai thathia ngai thai thai thathia ngai thai thathia ngai thai agio muno makiria ndingiakihotha kurugama ni tondu wa kamera haria kiigitwo ingiakioneka ndi nuthu wonage no gata koguo nikio ndakiuga ngiikari orothe na watikire na thina o uguo ndakorwo ndagikwira ni turi na mawega ma Valentine tukiingira thini wa ki weekend ningetuma ina kihumo mucera wa bari ya mutai meri ma wathani de wa Mwangi nake maina ni awa muthenya umuthi gutanyite gukorwo ri na MCA zareto twarireria maundu matiganite marakomorania gukomorania kuria mwena wa Baringo muthenya wa ira ndiona hata he mundu renda mutumia wori ongi he mundu roire giti na kone aringire muthuri ucio butwe hatingirari gucoka na thutha no wego imenyagire andu amuceraga nao rimwe ukarora uguo ne kana arikia mutumia waku ritho ukarora uguo ukamurora uguo na njaro oneka ni ararora gwakwire guikarite ndukanathi kuramurwo akumanie haya ndanyete gukorwo twina Elijah Njoroge ni MCA wa kuria mwena wa biashara ward ngema kimwitaga kururia ni ndanyete ni gukinya na ni gutanyite tukorwo twina na Hashon Gacuhi nake ndiwe kana ni agwikinya uguo kwa Kenya na de wiki ukimenya ni ageni yakwa matanoka no hatikire na thina umuthe ni weekend ni weekend turakiingira uguo tugukorwo tugitirithania nawe na nigetha tukorwo tugikiaraniria tukire hamwe ndina mawega ma Valentine na mawega maya ni mariko ciringi 50,000 ono tagikeni na thiko icio ono githi na ndege nginya kuria Mambatha no coke ndina ciringi 150 na ciringi 150 gukorwo nginengereria andu atatu o mundu o ithaa ngakorwo ngitamburukia ciringi 50 kuri mundu umwe na uria urabatara gukorwo gika ni gutengera thini wa thimu-ini yaku rucini rwa umuthi uthie haria ha paybill 883 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 peke yake paybill ni 883 account name ni kiugo jaza utume ciringi 100 na wewe ukorwo uri wa mbere gukorwo kihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi ndirahe andu atatu ciringi 50,050 ithaa riri ni gukorwo ngiambiriria na mundu umwe uria ugukorwo akinyita munyaka we igitume ni tondu wa gukorwo niwe ngukwamura na Valentine yaku ikorwo etakire na mbara na aria maragithie kiongano ngorwo ngikimarihira bia hatakire undu tanganja nie ngwenda tuingire magatheti-ini maitu nigetha tukorwo tukimenya maria mekireirwo uritu rucini rwa umuthi o ringi nguririkanie ngetuma ina kiuma mucera wa bari ya mutai meri ma wathani de wa Mwangi nake maina ni awa twina DJ Jan 254 thiini wa studio na niwe tugukorwo tugithie na mbere undu mwe na Mandwagi ni tugukorwo tukinyitanira nake na nigetha akorwo agituguthithiria igire ithatu cia wendo na ndugitume request yaku rwimbo ruria ungienda rukorwo rugithakwo ngwambiririe na ngatheti ya People Daily na nguthi haria karatathi-ini ka mbere na ihenya na maundu maria mekireirwo uritu ni uhoro wa kiha muno makiria ni riboti cia kiha ndirona atumia me haha aya mwe ni iritu anini muno makiria ni aria tugaga ringi ni iritu muhikano ni tondu ni ciana nini ukimona ni ukuona na aya othe urona hau matigitwo matari na thuri ni tondu wa mitino iria yumanaga na utwarithia wa boda boda mitino iria ihanikagira atwarithia boda boda nio icungireirie atumia aya othe urona haha gukorwo matari na thuri
na magatigirwo murigo munene wa gukorwo makirera ciana mari oiki na ndakwira aingĩ nĩ atumia anini andũ a mĩaka 25 28 na mũndũ ũcio agakorwo atarĩ na mũthuri kũringana na ũthuthuria andũ 112 nĩ makuĩte kuma tarĩki 1 Januari mwaka ũyũ nginya tarĩki nĩo makuire kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 27 mweri wa Januari andũ 112 aya ona mweri ti muthiru na hau kabere mwaka muthiru ni andũ 89 tu makorirwo magĩkua kwa ihinda rĩa mweri tocio kana ihinda tarĩu rĩa tarĩki 1 nginya tarĩki 27 ni mbica njũru muno makĩria ũguo nĩ kuga ciĩko cia kana ikuũ iria iraumana na ũtwarithia wa bodaboda nĩ ithiĩte ikĩongererekaga na njĩra nene muno makĩria na gĩcunjĩ kĩa 30% mwaka ũyũ gũkĩringithania na mwaka mũthiru wa 2020 o ũndũ ũmwe kũratuĩka andũ kuma 1421 nĩo makuire mwaka wa 2019 aya nĩ amwe nginya na arĩa makoragwo magĩgĩkuo nĩ kibikibi nĩ tondũ mutino wakĩhanĩka ndũgĩcagũraga we uma mũtwarithia kana we nĩ gũkuo gũkuĩtwo na kũragĩtuĩka biacara ya bodaboda ndĩkoretwo ĩ njũru nĩ tondũ makoretwo makĩamũkĩra kuma ciringi 2,000 na gatagatĩ ka 2,000 na 3,000 oro muthenya atwarithia bodaboda makoretwo makĩgĩa na kana woni wao kana faita yao ikoretwo ĩrĩ gatagatĩ ga ciringi 2,000 na 3,000 oro muthenya na ũguo nĩ kuonania nĩ wĩra ũtarĩ mũru na nĩ wĩra ũngĩtũma mũndũ athiĩ kũraihu mũtũrĩre-inĩ na arĩa makoragwo mandĩkanĩte wĩra ũyũ makoragwo makĩenda gũtwarĩrwo kuma ciringi 300 oro muthenya no akĩona rĩu mũthũkũmi ũrĩa ũrakĩrĩa wega nũ na ũguo no wega andũ makorwo makĩrĩ na ũigĩrĩrĩki na atwarithia a bodaboda no ngorwo ngĩmũria oro rĩngĩ mũkorwo mũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki mũno makĩria nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tũgũtiga kana atumia megũtigwo matarĩ na ciana nĩ tondũ wa mĩtino ta ĩno ĩkoretwo ĩkiumĩra. Riboti ĩyo no ũkorwo ũkĩmĩtambũrũkia na njĩra ndaya thĩinĩ wa karatathi ga 8 nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno makĩria nĩ kaheana ũhoro wĩgiĩ rũgano rwa mũtumia wĩ haha na ũrĩa wetereire mũrũme akorwo agĩcoka mũciĩ aretwo Akoth kwĩ mwaka wa 2018 na mũthuri wake amenyerete gũkorwo agĩthiĩ agatwara ciana rũcinĩ thukuru na agacoka agathiĩ mathaa 7 agathiĩ ranji na hwainĩ akagĩra ciana thukuru agacinukia no muthenya ũmwe nĩ gwakĩire na Akoth no mĩaka 29 no ũguo tũguo ndakikwĩra nĩ atumia anini mũno makĩria angĩ nĩ amũhikano nĩ andũ matakũrĩrĩire kĩhiko-inĩ mũno makĩria na nĩ andũ matarĩ no tugire megĩtirivo-inĩ gĩkĩ gĩtagwo gĩa gũkenerera wendo na njĩra nene mũno makĩria no muthenya ũmwe agĩkĩhũrĩrwo thimũ na agĩkĩrwo mũrũme kana motorbike ya mũrũme nĩ yakorwo ĩkĩgĩa na mũtino na maringana na ngari na akorwo akĩgĩa na nguraro njũru na hau niho we na mũrũme magĩtiganĩire ũguo nĩ rũgano rwa kĩeha mũno makĩria ukiona mutumia ta ũcio akĩũria ũrĩa gwĩka na ciana ciake mwana ũmwe erekeire gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa secondary mwaka ũkĩte na nĩ ararigwo egwĩka atĩa nĩke tũgĩe na ũigĩrĩrĩki tũgĩe na ũmenyereri gĩkwaugaga ihenya inene riunaga gĩkwa ihatha reke tũgĩe na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa tũkũhũthĩra barabara kana ũrahũthĩra na magũrũ kana ũrahũthĩra na motorbike nĩ kaba tũgĩe na ũigĩrĩrĩki rũgano rũu nĩ ũkũrũthomanĩrwo rũu karatathi ga 8 na ga 9 na nĩruo rwĩkĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngathĩti ya People Daily na kũrĩ na gatagatĩ ka andũ aingĩ mũno makĩria arĩa makoretwo makĩona mĩtino ũngĩona mbica icio nĩ ũrona mũtumia haha ũretwo Catherine Muya, Mildred Orodi, Catherine Nyanginge, Karen Ogaga nĩ amwe arĩa makoretwo magĩkĩhĩtũkĩra ruo-inĩ rwa mĩtwarithĩrie ya bodaboda na nĩ njũĩ no ũguo ndĩroiga ti ũndũ mũgeni nĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ andũ erĩ atatũ arĩa makoretwo magereire ruo-inĩ rwa kana makoretwo magĩcakaya na marathiĩ na mbere na gũcakaya kumana na mĩtino ĩrĩa yumanĩte na bodaboda. Tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ ũgwĩthomera makĩria hau igũrũ ndĩrona ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga makĩririkana mũthuri ũgwĩtwo Charles makĩririkana mũthuri ũgwĩtwo Nyachae ũrĩa wakorirwo agĩgĩkua hau ũguo nĩ ũkuona karatathi-inĩ ga 6 Raila Odinga agĩkĩririkana ũrĩa Nyachae makorirwo makĩũranwo nake kumana na ũrĩa akorirwo akĩnyita mbaru Mwai wa Kibaki thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 202 na we nĩwe warĩ akorwo mathondekete kĩama na Nyachae na gwagĩtuĩka atĩ Odinga
ni ekorire haceke muno makire tondu hindi iria akorirwo agikioya kuguru na agigithamira kwi Mwai wa Kibaki. Kuma hau ni makorirwo magikiuranwo na Nyachae, na kuma hau nginya ati Nyachae ni onaga ihinda iritu ria gukorwo agikimurekera kumana na mahitia macio makorirwo magigika. O ni thutha wa Mwai wa Kibaki uria wakorirwo akinyitwo mbaru mwaka wa 2002 ni mutongoria wa kiama kia ODM kwa Raila Odinga, na uria akorirwo agitiganiria Simeon Nyachae uria wari ahuranire utongoria wa bururi mwaka-ini ucio. Haya, tugithie na mbere uhoro wigie Raila Odinga ni arakorirwo agikiririkana haria makoretwo maumanetie na muthuri ugwitwo Nyachae, na arakiuga maithe ni mari na ndugu nene muno makiria, na ndugu ya ithe uyu ni baba wa Raila niyo yacungireirie mundu gwitwo Jaramogi niwe wacungireirie gukorwo akiendekithia Nyachae gukorwo agithurwo ta DV thiini wa thirikari ya Mzee Jomo Kenyatta. Iyo ni riboti gukorwo githie na mbere guthoma karatathi-ini gatandatu. Nyachae akiririkanwo ta mundu ta muthuri wari na tha muno makiria, muthuri urari na umundu muingi muno, na ciana ciake igikimuririkana ta mundu nake urari uragacirithagiria ciana ciake mitugo na njira nene. Kuratuga kwi musibi wake wa mwanya uria akoragwo agikihuthira gukorwo agikihe ciana ciake mitugo. Koguo ni atongoria aria maragomanite gukorwo makiririkana muturire wa Simeon Nyachae, athuri urakorirwo agitutiga kumana na ndwari ya kahinda o undu umwe ndarakiri mundu munini uguo, no ni kumana na ndwari, na atongoria matiganite maragithiite kumuririkana muthenya wa ira. Andumiriri ya mutongoria wa bururi ni ati aramuririkanaga ta mutongoria njamba na mundu ari na ukoretwe na murugamo mukinyaniru kuri andu matakoragwo akuinainio ro uguo. Nyachae ni umwe wa aya aria marakorirwo kana utoria arakorirwo agitamburwo ni atongoria matiganite. Atondeona nginya Kalonzo Musyoka ni arekinyitie kuo, na arakorirwo agikiuga Nyachae arari gitugi na mundu urendete uhoro wigie githomo, na kuratuika Nyachae ni akorirwo agiteithiriria andu aingi muno makiria gukorwo magithie thukuru gukorwo magigithoma. Riboti iyo ni gukorwo kihinyiria hau. Na uhoro wigie gucagura acirithania tika rugendo kana mucirithania munene guku bururi-ini, People Daily karatathi gake ni ukuona ndeto iyo tika undu kahuthu ni tondu nginya ndi akorire ira ati andu aria maratanyitwo gukorwo ni magukorwo magikia marwa magukorwo makiuria wira uyu matina korwo magika uguo, na kuratuika ni kuroneka ta ruhonge rwa ucirithania rutakiri na wiyathi waruo ta uria rubatie gukorwo rukiri naguo. Ngicuthire karatathi gake ga People Daily ni ukuona andu aria aigoti tugiru ria Supreme Court na aria maratanyitwo gukorwo makihuranira giturwa giki matine ka uguo. Uyu ni hamwe na Philomena Mwilu na uria nyitireire giturwa kiu kwa ihinda riri, o undu umwe na Smoking Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, Mohamed Ibrahim. Aya ni amwe aria maratanyitwo ati ni magukorwo makinengerana maritwa mao nigetha makorwo makirwirira giturwa giki, no gutiri no umwe wao urakorirwo agigika uguo. No kuringana na aria kana na Nelson Havi, uyu ni president wa LSK, arakiuga ati mundu gwitwo Gatia niwe nake wonanitie wendo wa gukorwo akihuranira giturwa giki, ni umwe wa aria maroneka gukorwo ringi mena mweke wa naihenya kana kamwege ka mbere ga gukorwo akiyukia utongoria wa mucirithania munene thiini wa bururi witu wa Kenya. Tugithi na mbere na kumurika ngatheti ingi thiini wa rucini rwa umuthi, tuguthie thiini wa ngatheti ya The Star na ngomenyithie ndina ciringi 150 na rucini rwa umuthi. Ndirambiriria ithaa riri na kunengereria mundu umwe ciringi 50,000. Ithaa riri ndirambiriria na kunengereria mundu umwe ciringi 50,000, na uri urabatara gukorwo ugika ugithie na mbere na gwithikiriria wira uria turathie na mbere na gukiruta tukimurika magatheti. No guthie thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa, haria ha Paybill uwikire namba ya 800-8383 800-8383, account name wandike kiugo Jaza no tume ciringi 100. Thie thimu-ini yaku, Paybill ni 800-8383, utume kwa account name ya Jaza utume ciringi 100 tu, na ni gukorwo ringi ukigawatira tigiti wa gukorwo ukiinuka na ciringi 50,000 rucini rwa umuthi. 50,000 no igwikire maundu maingi muno makiria. Thaa ici ni njui ni cia wendo irakiario na kuma Jumatatu kuri andu matagakorwo makiaraniria, ni tondu ti othe megukorwo mahingitie maria maratanywo makihingie. Munyakani aria marathie men's conference. Aya tuthie thiini wa ngatheti ya The Star atumurike maria mekireirwo uritu. Hau ndirona ati uhoro wigie kuhagura munini wa mutongoria wa bururi ti kaundu kanini uria andu mareciria.
uhoro wigie kuhagura munini wa mutongoria wa bururi kuma giturwa kiu anyitireire ti undu muhuthu. Uguo niguo ngatheti ya The Star irakiuga ni tondu no nginya mutongoria wa bururi akorwo akihitukio undu ucio na akorwo akiendekithia munini wake ahagurwo. Ningi riu kamiti ya ugitiri no nginya ikorwo igikara thi na ikorwo ikihitukio undu ucio, na ningi na mbere yagireirwo gukorwo ikihuthika kuhitukia kwaririria ndereti iyo na ningi guikia kura nigetha mahitukie kuhagurwo gwake. Ni gukoretwo kwina mĩario ikoretwo igithie na mbere, amwe makiendekithia munini wa mutongoria wa bururi akorwo agikihagurwo, makiuga ni akoretwo agithie mugaru na kiama kana na ritana ria munene wake uria ni President Uhuru Kenyatta, na gukorwo mahana tandu mataraiguithania iguru rigie maundu-ini matiganite mirutire-ini ya mawira riboti-ini ya BBI gatigati ka maundu maingi. Mutongoria wa bururi ni akoretwo akiuga ndekwenda maundu megie uteti. Munini wake ni umwe wale makoretwo magicukirwo gukorwo magitwarithia na mbere campaign cia na ihenya na kwambiriria campaign tene nginya ihinda riake ritari rirakiinikiriria. Uguo ndongi na mwene makoretwo magikiendekithia riu ihinda ni ikinyu na nigetha akorwo agikihagurwo. Muno makiria mbunge ya kiama kia ANC ni amwe aria makoretwo magikiendekithia gukorwo tegmania ritana riri thiini wa mbunge ya bururi, na ucio ni umwe wa maria ningi metereirwo ni ambunge muno makiria, na ni kuratanywo riendekithia ta uri ngitemani thiini wa mbunge kwa gukorwo kwina igithagathago kinene muno makiria. Karatathi gake gatatu niko gekirirwo maundu macio. Haya, bicenge hau ni twana tutu turakiririkana Simeon Nyachae na uria urakorirwo kana akorirwo akihuruka kiumia kithiru na arakiririkanagwo muthenya wa ira. Na andu aingi kana andu ikiro itiganite ni marekinyitie kuria Maxwell Adventist Church guku Nairobi kuria maragikorirwo magithie na mbere gukorwo magikimuririkana. Ciana irakiuga itinge ati ithe arakoragwo kuo hingo ciothe, yani ni mundu uronekanaga thiini wa ureri. Ni maithe maingi ma matuko maya tutikionekaga tuonekaga mathaa ma utuko no ni gukimatha. Uragituika ithe ni ari muoneki muno makiria, no horo wigie kugacirithia mitugo ya ciana ndaigire kibokothi, na toguo gukwirite ni ari na mucibi wake no ria huthagira gukorwo akirunga ciana mitugo. Karatathi ga gatandatu ni horo wigie Raila Odinga. Raila Odinga gukorwo akigeria gukorwo akihagurania kana akigarurania unyiti baru wa Ruto kuria gicigo kia Mambatha. Kiria kirathie na mbere, Ruto ni arakorirwo akigia na mucemani wa kuma thiku ithatu na ni arakorirwo akigeria gukihurira ndeve, no kuragituika nake Raila Odinga ni agiukite na mutaratara wa mwanya wa gutigirira ati Raila kana William Ruto ndagukorwo akinyitwo baru na njira nene gicigo gia Mambatha, ni tondu kuu nikuo akoragwo akiamukira unyiti baru munene makiria. Karatathi ka The Standard tugikamurika na uhoro wigie gucakaya kwa Simeon Nyachae abunge undu umwe na atongoria nene thirikari ni maragomanite muthenya wa ira gukorwo magicakaya njamba ino, na kurira akorirwo gicakayo na njira nene ta mutongoria njamba mundu rari na murugamo mukindereku, na ona undu umwe no ria makorirwo makiuranwo na Raila Odinga mwaka wa 2002 hindi ria akorirwo akinyita baru Mwai wa Kibaki kurugama giturwa kia president guko bururi-ini. Undu ungi wekereirwo ritu ni uhoro wigie njanjo ya COVID-19. Ngatheti ya The Standard kuragituika riu thirikari nayo kana ministry nayo ugima wa mwiri ni irakorirwo ikiinia muingi gicandi, ni tondu yakorirwo ikimera ati kana ikiranira njanjo ino ni gukorwo igikinya guku bururi-ini riri andu magukorwo makihariria gukungwira muthe wa aria mendaine, na riu kuragituika undu uyu ahota gukorwo ukioya kahinda makiria, ni tondu andu matanyite kwambiriria January tanainekiriria njanjo ni gukorwo ikinyite guku bururi-ini na ambiririe gukorwo ikiheanwo, no o tiguo kuragituika ningi Kenya maya gukorwo magieterera kahinda karaiharaihu mbere ya njanjo ino yambiririe gukorwo ikiheo muingi. Tuthie thiini wa ngatheti ya Daily Nation maria mekireirwo oritu ni uhoro wigie murigo uria Kenya megukua kumana na barabara ira irathondekwo ya kilomita 27 na ira irauma haria James Gishuru Road nginya ikorwo igithie haria mwena wa Murorongo. Ni barabara ya kilomita 27 na ira igukorwo ikigerera iguru guo kuhingura jamu, na ni barabara ira ikiroretwo na njira nene muno makiria ni irakorwo ikioneka ni gukorwo ikihingura mutheaniriro wa ngari na njira nene
no kiria kiratuma kugia riu na thina ni atiriri ugithi karatathi ga mugwanja ni tariirie wega ati barabara ino riu kuratuika bunge treasury ni raruta ciringi bilioni 5.4 na mbeca ici irarutwo ni cia kuriha andu aria magukorwo magithengio barabara na indo iria igukorwo ikihutio na ni iguthobatara guthondekwo weru ta uthondeki wa thitima, cable, miberethi ya mai, undu umwe na bridge iria igukorwo igithukangio. Riu ministry ya kigina irendekithia ciringi bilioni 5.4 ikorwo ikihuthika uhoro wigie kuriha andu aria magukorwo magikihutio guthamio na indo iria igukorwo ikihutio. No kiria kirarehe inegene ni gukorwo ati barabara ino yarika andu aria magukorwo makihuthira barabara ino ni maririhaga mbeca nigetha makorwo makihuthira barabara ino. Wakorwo ni urihitukagira barabara ino iyo yarika ati uririhaga kuma ciringi 100 gatigati ga ciringi 100 na 1,550 na no wakiona bilioni ningi 5.4 ni ciakirutwo mwena uyu ungi. No kuragituika ati marori manene marerutaga kuma ciringi 500 nginya 1,550 kuringana na kuria kana distance, kuringana na haria ngari yo irenda gukorwo igigithie. Nacio ngari nini irikoragwo ikiriha kuma ciringi 100 nginya ciringi 310. Kibikibi na tukutuku itirendeka guku barabara-ini ino yarika icio itigukorwo igikiruta wira barabara-ini iyo kana itigukorwo ikiendwo hanini ona hanini na kambuni ya China na irigukorwo igitwarithia na mbere waki uyu igukorwo ikiramata barabara iyo kwa ihinda ria miaka 27. Wone kugo kana gaciarwo tha ici gakorwo kari muthe atikiri undu tanganja. Twambe tumurike mangi maria makoretwo mekireirwo uritu nigetha tukorwo tukaingira thiini wa ndereti-ini itu muthenya wa muthe. Ndona muheshimiwa kururia ni akorwo agikinya na tondu ni agikinya riu ndigukiria marigu muno tugukorwo tukaingira thiini wa ndereti-ini itu nigetha tumenye Kiambu kana nao ni megutitimurana. By the way ndinathoma hau no ni gukorwo ngihetha nigetha ngorwo gikwira uria kurathire na mbere kuria Baringo. Wathie bunge ndugathiage ati oro uguo ni ugubatara uthiage gym no korogwo na muno we ukorwo ni ukwatha kwigira ugiteri. Haya ni twambe tuingire haria ngumenyithia uhoro wa Penta Mabati Factory. No ni kambuni ihetungiranwo ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate. Ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Awards 2019. Ita the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warrant ya miaka 10 hari gauge ya 30. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mangi maingi na matihunyukaga mabati maya na mokaga na marangi matiganite. Ningi mathondekaga mabati kuringana na uraihu uri ukwenda we wa mahe githimi. Makurehagira hari ori thiini wa bururi wa Kenya na gutikoragwo na marihi mangi ma transport aria 50% deposit na icio ingi urihe makinya mabati gwaku. Ningi no urihe na installment o kahora na warikia kuriha ni magukurehera mabati nginya gwaku. Kimahurire thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningi no maandikire email kugerera sales@pentamabati.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Gonyitioge ni muno makiria Mheshimiwa Njoroge ni arikia gukinya na nigetha tuthi mwena ucio tunyitanire nake ngumenyithie no ndiraheana mbeca ciringi 50,000 ithaa-ini riri, ciringi 50,000 ithaa-ini riri. Koguo rikeinekereria na rithiete guthie rikeinekereria ni gukorwo ngihe mundu ciringi 50,000. Ugwika atia? Thie thimu-ini yaku hari ha M-Pesa, thie hari ha Paybill, utume kuri namba ya 800-8383 account ni mwandika kiugo Jaza, utume ciringi 100 na ni ukwihotera ciringi 50,000. 800-8383 account name ni Jaza, utume ciringi 100 wihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi. Ndiakimenya niki Thika Road gukihana ruga arakijira ati Thika Road jamu inyitanite na ambiriria haria Roysabu nginya Bangaini. Uguo ikorwo wi nyumba na ati uma na ihenya. Ndio urio gugika tukuigwa kana kio giatuma muheshimiwa nake agicerwo kidogo. Tugarurire tuthi mwena uyu na nigetha tuingire thiini wa ndereti-ini itu muthenya wa umuthi. Ngatho cia mwanya ngunyita ugeni muno makiria rucini rwa umuthi tugukorwo tugicira kana tugitereta ana muheshimiwa Elijah Njoroge kururia na ni wa kuria biashara woda na tugukorwo tugikiurania iguru rigi maundu maria makoretwo magithie na mbere muthenya wa umuthi
tukwaria horo wigi itemi MCAs hari horo wigi uhitukia wa riendekithia ria ucenjia wa gatiba o ndomwe na ungano kana uiguano wa kiama kia Jubilee na niki kiraria kiria kingi nucio uroka guthogotha kiama niki kirathie na mbere kuria matura-ini riu tutikwa boko tukimirika guku iguru ni tondu turonire ure kurathireira kuria Baringo andu marakorwo magititimurana marakorwo makihurana makundi ona nginya tear gas irakorwo ikirira kuria thiini wa county assembly. Karibu sana. Asante sana. Na nyambe njuge pole ni undu wa gucererwo o hanini no ni utongo uria andu itu mahetwo thiini wa Mount Kenya region Andu mena indo nyingi muno na ni riu kuma umuthi ni ngwenda kuga ati andu nduthi maheo giteo ni andu nduthi manginyia haha ihenya ngari ndamitiga oro isabu ni undu wa jamu na ngari cia literaini na tuge ati riu kuma umuthi thirikari ni agirwo ku declare Thika Road ni jihuru kwa ko riu barengi ithe ya ngorofa kana migithi kana andu mege ngari mucii tuthie githuothe na nduthi kana na mbathi kana na mugithi tondu riu ni kwage na jamu nene ni kuri mbathi irokaga ndiwe kaisi ukiambia kuruta wira ciagirwo ciukange andu othe matigage ngari mucii kana ciero muico cigagwo Kasarani nigetha riu town ihote kuingirika mundu wina ihenya na mundu wina emergency no onere ugwati munene muno Thika Road tondu wa jam ona ambulance ndingiona gwa kugera ona ndingiona hakwehererwo ni uria kwina jam nene na ndiro goithia ni andu a Ruiru Biashara Ward MCs Kiambu County na family yakwa othe turera taka Meme TV na ni tuikwendete muno. Asante sana. Ngeithia mwiro ri tugire thiini wa direct ndamugeithia na njuge ndoka makite muno ni kuigwa Baringo County no mahurane na marore ni undu wa BBI na nginya andu aitu a Jubilee uigue ati ni marathie makagwithia BBI na ni njui riu ona mutongoria wa kiama gitu Secretary General Raphael Tuju nyaronire uhoro ucio ni ndiamenya riu thaici ona ni okirite akimenya ikinya ria rikuerwo MC acio mairo kuingatwo kiama to matirahota ku represent kiama thiini wa bunge na tondu ni kuri marwa maratumitwo twita kiama kia Jubilee ni mundu ta njui ni MCA wa Ruiru Town Biashara Ward Kiambu County na no ni mutongoria wa Jubilee Kiambu County yothe na uguo ndi na concern rede igwa ati kwina andu a kiama gitu mararegana na BBI na mugamo wa kiama ni ati andu aitu othe mahitukie BBI nigetha iteithia andu aitu kiama ni kirorete ikona maundu maria me thiini wa BBI no mateithie Wanjiku na ikauga ati riu mundu witu wothe thiini wa bunge mundu urihagwo musara mundu wahirwo nomination ya Jubilee Party ahitukie BBI itanjega no mangitukaririria thutha-ini. Yes. Waiga kiama kia Jubilee ni kiiguithanirie kiama kia Jubilee ona ti kuiguithania kiama ni kiri ene mundu ni membership aheagwo na kiama-ini kia mundu okorwo independent wagirwo kurumira uria kiama kiu kirauga ungirwa thiini wa Baringo ni ukuona ati Jubilee 30 MCAs nio mararegire nao independent 10 marahitukia uguo mundu independent gutiri mundu ramwaririe aramihitukirie tondu ni njega ndegwititwo kando ni Ruto na ndegwititwo ni Gideon Moi to kurani na bara ya KANU na bara ya Jubilee na ndarigwo bara rumire ko tondu KANU ni andu aitu KANU na Jubilee makoragwo me thiini wa Jubilee coalition na riu ndio tukuga ati Secretary General airo arute wira piu na mundu aheo warning atanaikia kura erwo no nginya uvuti mwena uyu andu a ODM merwo andu a Jubilee merwo tondu BBI no nginya ihituke ndikiwe uria Tuju agugika ni tondu ni aragitite MC acio othe na kamera mahitukie riendekithia riu na othe maramwira ithu ndugutwikira guoya eko uria wikaga warakara na mwena tutiramihitukia koguo ni ati ungi akirwo gukorwo agika ikorwo ni akimetire agirwo ni kuri thiini wa constitution na katiba ya Jubilee ni kuri maundu maria mundu agirwo kwerwo ikinya ungikararia kiama na atongoria a kiama na uria andu maiguithanirie tondu ungihota guthie ate mundu athiage njira yake thiini wa bururi uyu andu matiraiguithania na nikio gwiciama nigetha andu mathie na reciria rimwe kiama kiguithania reciria ritu ni riri magirwo kurumirira uhoro ucio either mahetukie mari othe kana maguithie mari othe no ndungigikorwo ati we wi member na mutiguithania na mutongoria wa kiama giaku na andu aya magutongoragia na kiama kiria gigusponsite gutwara kuu ungitunyo membership no wate gite kiu na nigukurehwo mundu ungi ukuhota kuruta wira ucio ihenya muno kwanja kwi andu megukunja mendaga ite icio tukoragwo nacio kaingi muno metereire ni ndunyo certificate watunyo certificate ni wainuka na gutiguikara biashara wodi gutari mundu tondu renda kwina andu angi meguka na marute wira ucio mundu ararega kuruta. Yes. Tareke twambe tumurike ripoti ya BBI na rigikiria we ta muheshimiwa Njoroge kiria kingituma
uge report yo ni batie gukorwo ikihitukio nigetha thutha ucio tukorwo tukimurika niki kirakirehe ngucanio ino ikuo ya kutuma county imwe ni ikuhitukia kwanza iria tura expect cia Jubilee ni ikuhitukia nicio ciambiriria na mururumo wa kuguithia no tare twambiriria uhoro wigie BBI no we ta mwecimu wa Njoroge ungira Wanjiku ni njega naki utekumuheni ona hanini thank you muno na nyambe njuge ati waigu hende kurerwo Jubilee kamwe ni andu amwe a Jubilee ni marami support na angi matirami support ni kuri na ngucanio yukite thiini wa kiama gitu kia Jubilee gatagati ka andu aria me mwena wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na aria mambitie kurumirira mutongoria munini wa mutongoria wa kiama gitu na no mutongoria wa Jubilee William Ruto uririkane Ruto na Uhuru niwe president na nowe party leader wa Jubilee munini wake thiini wa kiama ni Ruto no office icio cieri cina ngucanio matiraiguithania andu a Ruto marathie mwena uyu na wa Uhuru magathie mwena uyu BBI ni ugu nitakuwa twina Jubilee igire riu kwa ira nitakuwa twina Jubilee nitakwina Jubilee A na Jubilee B imwe ya Ruto imwe ya Uhuru na njoke njuge ati ni wega andu mamenye ati BBI ti katiba njeru BBI ni gucenjia icunji imwe cia katiba iria iho muthenya wa umuthi tariu kwa muhano no nguhe muhano na giti kia MCA kiarehirwo ni katiba ino iho na nikio yokire 2013 na ni nite miaka 10 na ni yagirirwo gucenjio tondu ni ninu miaka 10 niguo watho ugite uguo ndiracenjio ati ni undu wa mundu fulani ni ihinda ikinyu kiu ni gitumi kia mbere ya gwika mendikirie maria marathi na mbere wa keri ni kwina mutino munene muno ukite tondu andu manyitithanitie gucenjia katiba na ithurano cia 2022 riu bara ino wa BBI igatagate wa presidential candidates Uhuru we ni arakiuga ni kurikia tamu yake twatigwo na William Ruto na twatigwo na Raila Odinga riu BBI andu mareka decision mahutithanitie either na Ruto kana na Raila kwi mundu kumerega tondu ni wa Raila kana ungia merege kana ungia miende ni undu wa Ruto handu uririkane hatie ritwa ria Ruto riandikite thiini wa BBI ndinayo niwe no nyitite na guoko hatie ritwa ria Raila haha na hatie ritwa ria Ruto andu acio eri gutire mundu utangiathana kwina BBI BBI atire handu murokanirwo ithuite Wanjiku na Wanjiku ni agirirwo amenye ati BBI yahituka mundu uri watuka president no athane na agirwo gwathana nayo thiini wayo kwa muhano no wajurie kiuria kiega wajurie atiri nie ndirame support niki wa mbere nie ndambe gucokia thagana uria warugamirio kia microphone no kiariria muingi na president yekinyetie hau ukiaria horo igie nginya maundu ma BBI ona ni warigani gokuga ati no nie ndaririe thiini wa tongoria othe bururi-ini wa Kenya ndarikia kwaria no president wokire na ni gitumi tondu maundu maria ndaririe ndarutite maundu ma hatari undu ungi ndiongerera kana ndiraruta kana ndirabeba mundu ndambire ngiuria andu atiriri ni turongererwo mbeca cia counties kuma gicunji kia 15 nginya 35 na andu ni macokete kuria kiuria makoria atiriri mbeca icio atitionekaga umuthi ciikuma kuma umuthi na mau ni mahitia manene ukaigua handu hero hena gicunji gia 15 ni wega mwiroreri umenye ati ni gwatigara gicunji kia 85 thiini wa thirikari nene na mbeca icio nicio cirendo cikurukio guku matura-ini tariu indo ta tuge ni ministry ya bara ni makoragwo matunete bara cia matura no matirekereirie bara iria nene kwa muhano Ruiru town ni ndiruthanie rwa guthondeka bara iria cie thiini wa Gitambaya no ndi rutha rwa kuhutia bara iria Ruiru town tondu ni nene na ina marima maingi muno riu mundu gira bara iyo na kaigua ruo rwa marima mau na ni araregana na BBI araregana bara iyo ithondekwo tondu turenda kura na Kenya cirehwo thiini wa county nio maria mbeca citu nyingi muno tariu no urore kindu ta thibitari iria ciothe nene wiguaga Thika level 5 Gatundu level 6 Kiambu level 5 ciothe ni cia thirikari iria nene ona waigua cie thiini wa county ikoragwo thiini wa tungicokererio mbeca icio ciothe ikarehwo thiini wa county maundu ni megukorwo magirite ungiori horo wa githomo tukorwo tunetwo gathomo nuthu magatigwo na kiria kingi tariu MCA ndari hinya ona umwe wa kundiru na mundu wothe wi class 1 nginya class 8 tukorwo tutigirwo natharĩ na nĩ tuheanaga bursary thiini wa secondaries riu tutire primary school ona ingiura ona ingiaga maĩ ona ingiaga kindu MCA ndari undu angika county government ndari undu ingika haya thank you wambe ukinyirwo hau ni tugukorwo tugicokereria kahinda gatari co tukorwo tugigeikiria turathie na mbere na kwaraniria na mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia ni wa Korea biashara ward na niwe mutongoria kana niwe uhetwo
muthigi wa kiama kia Jubilee thĩinĩ wa county ya Kiambu gukorwo ikiuga mũrugamo wa kiama nĩ ũrĩkũ na nĩtũgũkĩũrania nginya kũrĩa biashara ward kana andũ nĩ marakĩenda BBI kana ona kĩara mahe kĩa hinya na kana nĩ marĩrĩirie ndeto ĩno kana gama kĩa hinya haya reke twabe tũkirie tũgũcokereria no ngoro gĩkũmenyithia atĩ Jinlad Housing Development Company Limited aya nĩ endia oma mĩgũnda nĩ makũrehire mĩgũnda ya Kĩrĩmambogo na ya Athi kũrĩa Juja Farm mũgũnda wa Kĩrĩmambogo wĩ kilomita 25 kuma Thika town na nĩ plot ya 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250 nacio plot cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40 by 90 na thogora wa gatagatĩ ciringi 150 nginya ciringi 220. Ũhoro mwega rĩu wĩ haha nĩ tondũ Jinlad nĩ marahingũra wabici kũrĩa Thika town Victory Plaza 4th floor room number 408 nĩ tondũ agũgũtangĩkĩra we makĩhingũra wabici ĩno njerũ rĩu nĩ makũhete discount ya ciringi 20,000 harĩ o plot ĩrĩa ũkwenda koguo nĩ ũrehererio ciringi 20,000 harĩ plot ĩrĩa ũkwenda okorwo nĩ ya 150 ũkehererio ciringi 20,000 ũkũmĩgũra ciringi 130 makĩhingũra plot na discount ĩno iraheanwo nginya tarĩki 24 mweri ũyũ koguo na thikũ ta 10 ũguo na 2 ũkorwo ũgĩthiĩ kwĩyaria na ũkorwo ũgĩthiĩ kũgũra plot no iko gĩkĩheo kĩa Valentine. Okay, Jinlad nĩ manyitanĩte na Equity Bank ũkũhotithia kũrĩha plot yaku oro kahora ũrabatara gũkorwo na deposit ya ciringi 50,000 tu na icio ingĩ ũrĩhe kwambĩrĩria ciringi 11,000 oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed arania na Jinlad Housing ũmũthĩ kũgerera 0742 819000 kana 0724 252828 ona ningĩ no macere wabici-inĩ ciao kũrĩa Millennium Petrol Station Githaikia 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Arania na Jinlad na nĩ ũkorwo gĩgĩteithĩka. Twambe tũikĩrie tũracokereria na Mheshimiwa Njoroge tũthiĩ na mbere na kũrung'a ciĩgiĩ BBI. Kameme TV. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinlad Housing Development Company arĩa rĩu makũreheire mĩgũnda ya Kĩrĩmambogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kĩrĩmambogo wĩ kilomita 25 kuma Thika town area ya 14 Falls. Mĩgũnda ĩno yothe nĩ ya 8 acre na rĩu tũgĩkũngũĩra kũhingũra wabici itũ njerũ ya Thika nĩ tũrakũhe discount ya ciringi 20,000 wagũra cash. Tũcererio mũthĩ Victory Plaza 4th floor room 408. Wĩhĩke wĩgwatĩre ofa ĩno nĩ tondũ ĩgathira tarĩki 24 mweri ũyũ. Jinlad Housing nĩ tũnyitanĩire na Equity Bank gũkũhotithia kwĩgũrĩra plot yaku o kahora. Mĩgũnda itũ yothe ĩna title deeds. Waranĩria na ithuĩ hũra thimũ 0742 819 000 kana 0724 252828. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Want access to all your favorite local and international shows wherever you go? Here's how. Head to showmax.com and click try for free for 14 days. Enter your email and create password. Choose your plan and payment method that suits you and start watching. You just opened up a whole new world of non-stop entertainment. Stream online or download the Showmax app to watch on your mobile or tablet, anywhere, anytime. Visit showmax.com now. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jesũ mũno nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band
itongoretio ni Martin wa Janet. O muthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Atho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni twacokereria turathie na mbere na gwikia maitho maundu-ini maria makoretwo magithie na mbere na gukihanika kuria Baringo muthenya wa ira. Ningukuonia mbica icio tugithie na mbere na muthuri we hau ni ndirona ari na kiundu mundu agikuigirira gite githemba kiu akiumana no reke nyambe nguririkania ndakunengera ciringi 50,000 ciringi 50,000 ithaa riri ndakunengera tondu na mbeca cia andu atatu reka atia thie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill utume kuri namba ya 800-8383 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 paybill ni 800-8383 account name utume kiugo jaza kana wandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ugukorwo kigwatira mweke wa kwamukira ciringi 50,000 tugithie thiini wa ki weekend andu atatu oro mundu 50,000 go ni kwani na kimanji ga ciringi 150 rucini rwa umuthi nigetha tukorwo tukiamukira mbica cia kuria Baringo thutha ndagika cigana na tukorwo tugietha muhotani witu uguo itikira gukorwo kigeria munyaka waku wa gukorwo ni gukorwo ugikiamukira mbeca icio ndera twambe tuthie mwe kwa mwecimi wa twambe tumurike uria maundu marahanaga kuria Baringo ini ndio hitukia kwa na wa BBI bill ya BBI ini Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria ndereti ya BBI bunge-inĩ ya kaunti ya Baringo ũmũthĩ nĩ kĩgarũrũkire na gũtuĩka itumĩro rĩa MCAs gũikanĩria mĩario na gũkanĩrĩra. Gĩthagathago kĩambĩrĩirie rĩrĩa amwe ya MCAs magĩire na ciũria cia kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na ihenya rĩa gũtengemania ndereti ĩno makiuga atĩ ona mũingĩ ndũkuruhanĩtio gũkũ na amwe ya MCAs makĩria arĩa makuruhanagio na seneta wa kaunti ĩno Gideon Moi magĩtetia nao nĩ mũbango wa kwenda kũgũithia BBI. Imagine I am an elected member of County Assembly of Baringo from Turamaya Ward and I have not seen the BBI bill except today. How about the ordinary mwananchi? Muthenya wa ira MCAs akaunti ĩno nĩ mararĩ na gĩikaro na mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju ya kũgeria kũhorohia njatũkano ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ-inĩ kao ona gũtuĩka maraugire matikũhinyĩrĩrio kũmĩhetũkia. Mr. Speaker, kaunti-inĩ ya Murang'a mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩ agĩire na gĩikaro na mbeũ njĩthĩ kambĩini-inĩ ya kũhũrĩra ndebe BBI na kũrĩa augĩte atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ macenjetie meciria mao. Uguo niguo maundu maragikarite kuria mwena wa Baringo nona muthuri hu athukite nginya aretwo athukite muno kababa ni thoni nene muno no riu ri ino ona kihĩtũkagio kana ekũhĩtũkio atina gĩtũmi ya gũtihia mũndũ ũcio ũngĩ ati bata unirwo magũrũ hau to BBI ti yaku irohĩtũka iroakũhĩtũka we ũgũtigwo no airũtigwo na ũgima waku wa mwĩrĩ tondũ nginya andũ acio ũrarĩrĩria memuci magĩkuona rĩu nĩ ũru ũguo MCA mareka ta makanjũra matene gũikanagĩria itĩ okorwo nĩ warega uga no nduguti mũno ngĩ force kuga no no ti mũno ngĩ force kuga yes hena maundu marakorio magithie na mbere no hau hena ũndũ ũguo na mũgĩceraga na mũndũ ri roraga thutha waku kamenya no mwĩ nake mũndũ ndakwenda gũkumania tondu nginya bara igĩthia na mbere mũndũ etakwa agĩetha ũrĩa ũngĩ na rĩu nĩ hĩndĩ no ũrehe maũndũ ma kĩmũciĩ ũrehe rĩu hĩndĩ ĩno to tau hĩndĩ ĩyo gũtũma mũndũ oe gĩtĩ agũthiĩ ũrĩa ũngĩ na ndĩragua BBI ti yake na ndĩrarĩhanwo wahĩtũkia ndũrarĩhwo na wagũithia ndũrarĩhwo nĩtua rĩaku ti kũrĩhwo ũrarĩhwo nĩ wĩra waku ũruta thĩinĩ wa mbunge mita igĩrĩ nĩ irokire mita igĩrĩ twĩna cio na tũkenete mũno nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ ma MCA matũraga na marĩhaga maroni nĩ njĩra ya gũkwĩra atĩ nĩ kũrĩ cost nene mũno ya kũmũteithia mũtongoria thĩinĩ wa ofici na mũtongoria ona ũngĩmũhe gĩtĩ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ ũtekũmũfacilitate ndangĩhota kũruta wĩra ũcio ũraruta waingĩra mbunge wehĩtithio ndakwĩria wambako nĩo mirioni 2 ũkagũre ngari nĩ roni ũkambia kũrĩa kwa mũthenya ũcio MCA ndakwĩria nĩnyukagia 20,000 nginya 50,000
ateguthii macakaya na mathiko na uthoni na ruracio na kanitha harambe na kuria kungi uguo ni kuonania ati ni magirwo kuheo ngari o to ria ambunge maheo ni nguka hau ni tondu gutire kanyamu murakiheirwo na andu maragiciria ni kuriho murarihirwo no hatikire na thina areke nyambe ngoro ngimenyithia mwirori ni gwetha ndiretha muhotani wakwa rucini rwa umuthi ni gwetha ndiretha muhotani wakwa rucini rwa umuthi na uri urabatara gwika ni guthi haria thimu-ini yaku na ihenya haria thimu-ini yaku na ihenya uthi haria mpesa uthi haria ha paybill ukorwo ugikira namba ya 800 8383 account name wandike kiugo jaza wandika jaza ugutuma ciringi 100 peke yake thia haria mpesa na paybill ni 800 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ukorwo kigwatira mweke wa kwamukira ciringi 50 ithaa riri ria rucini kwa hinda riri ndenda tukorwo tukinyitanira muhotani witu wa mbere muhotani witu etagwo ria nduta kwerwa atia Nĩ kwega mũno. Ndaigua wahana ta mundu ugikena kwero te we mwena uriku? Ndi muno Nyahururu. Niki ya ukena yugo rucini ruru? Hello. Waiguika wakena muno? Ndi na gikeno muno. Ni. Nyahururu ni atia wikaga? Hello. Nyahururu ni atia wikaga? Hello. Ndakuria atiriri. Hello, ni urajigua? Hello. Lea nĩ ta twambia kũranwo. Ndĩrakũigua. Aya, nĩ atĩa wĩkaga Nyahururu? Ndutaga wĩra wa saruni. Okay. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũga nĩ ũrenda tũbeca? Ni. Tũigana? 50. Aya, na wageria? Nĩ ndageria. Weka atĩa? Ndatũma 32 entries. 32 entries. Kweli uma na kamubango. Urenda gwika atĩa na mbeca ici? Ndenda kuongerera kawĩra gakwa ga saruni. Okay. Thank you muno makiria. Mbeca nĩ ciaku nĩ wakihotanira rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona ndiũĩ njuge atĩa. Ndakwĩra ũgithe ndũhoire na uga mwathani agũteithie. Biũ mũno mũno. Ndakwĩra itina nyua maĩ. Oi, thank you Ngai mwathani. Karibu sana. Thank you muno makire no kigena muthenya mwega. Oi, ona inyuĩ citaguo. Thank you so much. Thank you. Ucio nĩ nduta nĩ akorwo akĩgwatĩra ciringi 50,000 we aruga nĩ kawĩra ga saruni arenda gũkorwo akĩararamia na nĩ akũgeretio maita maingĩ oro sana auga ndegũkua ngoro. Haya nĩ tũgĩthiĩ he mũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ tondũ nĩ gũkorwo ngenagĩrĩria mũndũ ũngĩ wa kerĩ thĩinĩ wa ithaa-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩkania na mũhecimiwa tũkĩingĩra thĩinĩ wa kwĩvarita nĩ ngũnengereria mũndũ ũngĩ ciringi 50,000 ũgwĩka atĩa thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia ũthiĩ harĩa ha mpesa ũthiĩ harĩa ha paybill utume namba ya 800-8383 utume ciringi 100 kuri account name ya Jaza utume ciringi 100 na nawe ukorwo ukigwatira mweke wa ukorwo ukihotanira ciringi icio ingĩ 50,000 na ndina kimanthi kia ciringi 100 koguo ndina ndweri matigarite. Mwecimu turathi na mbere na kumurika maundu maria maragithiite na mbere uga mutikirihitwo no wega ndiragitarĩria oro wa milioni icio igĩrĩ. Milioni icio igĩrĩ no wega kuongerera atĩ thirikari ndĩrathiaga gwetha milioni icio igĩrĩ nengere MCA. Mbia ici ikoragwo thĩinĩ wa mbunge itũraga cikombanagĩrwo wakomberwo ũgathiĩ ũkĩrĩhaga kahora. Ona MCA ti milioni igĩrĩ maraneo no wega kuga wega mbeca iria ũratinĩtio citironi rĩ nĩcio ũracokerio nacio iria ũtararĩhĩte rĩ ndũkũrĩhio. Na niguo kwagĩrĩire na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ MCA no nake nĩ mũndũ mũthure na nĩ mũruti wĩra wa thirikari andũ othe marutaga gwa thirikari maheagwo GK magathi nayo na njĩra ya ngari nĩgetha okorwo ngari nĩ njega kana ti njũru thĩinĩ wa MP na thĩinĩ wa MCA nĩ gwĩkĩrwo watho wa atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere ũkĩrũgama ũkoragwo nĩ ũrĩ ngari ũguo ndũgathiĩ kũhoya ngari ũcio nĩ ũndũ wa mbere Wanjikũ no ũthuraga mũndũ ũtarĩ ngari na athi amurute wira athiĩ rũtũrĩa athiũrũkaga gũkũ na ndarĩ ngari rĩu no ũkĩone atĩ wetereire mbathi cia Gĩthũrai angothiĩ ndũngĩhota wĩra ta ũcio na mbunge ndĩrĩ ngari ũguo no nginya heo ngari. Ũndũ wa kerĩ either ũthurwo wĩna ngari okorwo ti ũguo kũgũrwo ngari cia assembly wathiĩ kuagwo nĩ ya thirikari wainũka ũkamĩtiga kũu ũguo ta thirikari ofici rĩngĩ ũthĩ cithiaga. Ĩni thank you mũno makĩria. Nĩ kumana na nditimũrano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere rĩ Wanjikũ no akinye handũ oria atĩrĩrĩ mwecimiwa BBI nĩ ya Wanjikũ kana nĩ ya andũ kĩũmbe nĩ tondũ ũgĩkinya andũ mambia kũrũa
na mambia kuithira tutigwikira uguo ni mundu muno nge muratwira 35% muno nge kauga ihitwe na world fund ino ni hawaji kukana ni andu kiumbe BBI ndaiganaine bururi-ini we wothe ni kwaringana ni ku ta riu thiini wa BBI ikuotete kiugo Ruiru na ndinayo haha irauga ati Ruiru kwi andu 500 constituency ward yakwa ndewikanie ndongoragia andu 200 governor wa Lamu atongoragia na hetukitio ni andu 140 uguo ni andu akona andu a governor wa Lamu ni maiganaine Lamu mbeca ni ciandikitwo haha na nguguthomera muthenya wa umuthi Lamu ni namba wena kopi hau nigukwe kopi Lamu maheagwo bilioni 2.5 thaici na ni marongereirwo yo bilioni 2 uguo mariheagwo bilioni 4 riu uria nie ndiheagwo kindu no uri na bilioni 2 no andu ni maiganaine ekuheana basari nginya cia guthie Ruraya na ni gutiri kindu ndiraheana ndatuguteithia andu Ruiru MP wa Ruiru andira na ward 8 andu 700 mena milioni 100 MP wa Lamu umwe akoragwo na andu 30 na maheagwo milioni 100 uguo one man one shilling thiini wa BBI no ni wega kuga andu ni mara support BBI na itumi cia kiumbe na angi makamirega na itumi cia kiumbe na angi ni tondu matoi na angi ni undu wa emotions andu ni meheranie tari guku Mount Kenya region kwina presidential candidates mokite kwina Raila Odinga na kwina William Ruto oko ni wendete Ruto mweheranie na BBI abohetukie BBI rega guteithia Ruto atuika president kana ohetukie BBI rega guteithia Raila atuika president kana uri ungi ugathurwo na njire andu ati ungetukia BBI ndwani ndikumenya no ugatuika president tondu president aninetwo mahinya mothe maku gatwara maendeleo kuna maendeleo manetwo makanjura mau mugathura we ugithurira na ndukorio ni mundu ona kwetukia BBI gutiri mundu aingire gitini gia president ugacoka ningi kugie githurano o we uthi ugathurane uguo tweherie siasa cia 2022 na tweheranie na siasa cia BBI BBI ni katiba ya Wanjiku na kio githurano ni ya gutua andu president na ona wega tweyuria atiriri andu aya matuma tumene BBI niwe kwiyuria atiriri kana ciana ciao ithomagira kuria cia kuithomagira we wa mabuata we yuria kana bara icio wendaga oni mendaga bara maticiendaga maikara matauni ma manene thibitari irio thia kana nuri wa mona raini-ini na ciana ciao na BBI ni rarehe mbeca guku matura-ini tewa ndo marugama MCA ndau ni na ndi umwe ni ndi MCA na ndirarugama MCA ndikurugama 2022 MCA uguo ria ndauga MCA ndenda kuwa magitikia muthuri gitari kia MCA no njugia atiriri ni wega MC uri gathurwo biashara ward athurwo Mombatha athurwo Nyeri athurwo Mombatha aheo mbeca cia guteithia Wanjiku handu ha gutuo ihua ria mweshimiwa witagwo mweshimiwa utaiteithia mwana muhutu gutie kindu aneagwo nduri nginya ngirenda ya kuri mabara neo milioni 30 icio iraneanwo na ndio maruga ati gutiri na mbeca iria ci national government ni cio irekurukio thiini wa ground na cikurukio ni tukunyihia corruption tondu mbia ciagwo national government thirikari ni nene to ni nyingi muno wigua mundu maraire bilioni 7 William Ruto hindi erega kuga ati uhoro wa Kimwalel Dam Olio no urikane kiugo augire akiuga ati stima billion 17 it was only 7 billion hariwe 7 billion tikindu niguo augire billion no arikana wana ru niguo augire tikindu no ni tondu mandira na mbeca nyingi muno ku rugongo ni cikurukio guku thi ucoke ri mundu athure president uria kenda no maundu makuga unyitanie president na katiba weherie tondu we ndwarugama president ta mundu ta Raila Odinga no wende BBI ehituke na ruo muno tondu thaa ciothe arugama president oka namba 2 na riu mundu oka namba 2 BBI ni rauga athiage bunge tondu opposition ni yarutitwo ni katiba ino iho thiini wa bunge igitwarwo nja nake Ruto tondu amenenda gutuka president nake president wina hinya ndagienda BBI tondu mahinya ma ministry kuria BS ikoragwo kuria ciyagirwo kuria itwaragwo minister marirugamagirwo ni prime minister na rikoragwo bunge ugo we president wa kunyitania bururi na akona ndangienda uguo aenda handu hena kanyamu nigetha aregere gitiini miaka 24 ta Moi ucio ni murugamo wakwa haya maundu maria marakorirwo makigwetwo kuria mwena wa Baringo ri
undu umwe ndiraiguire andu acio makiuga ni ati marauga amwe atia ona matiwe BBI ni ndu matire nginya na copy icio cia BBI maroria agikorwo matire na copy icio ri waji kuria bikuria biashara ward hihi ni akinyeirwo ni BBI kana ni report ino magirirwo gubutwo wira andu acio othe BBI task force yarikire kumithondeka tene muno na ikiririzwo na yaririzeirwo Bomas ni wira wa MCA guthi kumitha kuria ri ti ureherwo gwaku muci urareherwo niki na ni urehagwo musara na uretwo nginya ngari cituraheirwo na allowance gutire MC utari copy Bomas gutire mundu yarauntirwo muthenya mugima ni president na Raila na Ruto na andu aria angi othe haria Ruto aguthaga president amwiragia atige kwaria ringi ni gwitira ni araumbura thiri ciake uguo ri mundu tari wona BBI nginya Wanjiku ni mahitia make guti mundu ati thirikari ukeke guthaga gwaku ke BBI andu tiguthaithirwo marathaithirwo tondu tiguteithia marateithia mundu ta gutire mundu ungiuga ati BBI ni ya Uhuru na ni kuinuka arainuka ona BBI ngia kuhetuka Uhuru package ya president form no ekuinuka nayo nyumba ire heagwo president urainuka no ekuheo thigari ire heagwo no ekuheo ngari ire heagwo no ekuheo na ciana ciake igutura we mwe na ciana ciake na nyumba yake marangiritwo ni GSU ni undu wa guikara gitini giake ya president no ti BBI ona Raila ona Ruto uguo mundu amenye BBI ni ya Wanjiku ti ya Itonga ni wega muno makiria ndenda tukorwo tugithie nigetha tukorwo tugitiriha iguru rigie ndereti turucini rwa umuthi na ndenda gukumenyithia ati ni gukorwo gikunengereria ciringi 50 thiini wa ithaa riri twaingira ndina ciringi 50 na uria urabatara gwika ni uthi na mbere na kugeria munyaka waku thia haria thimu-ini yaku thia haria ha M-Pesa thia haria ha Paybill utume kuri namba ya 800-8383 account name warega kiugo Jaza utume ciringi 100 peke yake ni kwigwatira ciringi 50 Paybill ni 800-8383 account name kiugo Jaza utume ciringi 100 na wigwatire tigiti wa gukorwo kiamukira ciringi 50 na nigukorwo ngenegereria mundu ungi wa keri ciringi 50 mweshimiwa ligi niturigo horo wigie MCAs makorwo magikinyukiria ati makinya aria mataragukorwo makihitukia BBI na kuri mundu ungi uria atiriri thamaki iria nini rorioki na thamaki iria nene ni ciratitimurana ni tondu tariu turuga kwina Jubilee igire kwina ya mutongoria wa bururi kwina ya munini wake nige kirathie na mbere maraga kuoyanira kuraga kuoyo makinya niki nigetha mambe maiguithanirie haria utanakinya kuri muingi kiu ni kiuria kiega muno o haria ndauga ati mundu mumemba wothe wa Jubilee oero ikinya utararomira uria kiama kirenda ni kuma munini wa president kuma munini wa president nginya MCA na ni woria kiuria kiega atiriri ingiregana na BBI umuthi ri na kiama kiugite ndimi support ri nyigatwo kiama ri niki Ruto ataraingatwo na ma MP make na matura nginya na ciama ingi uguo kwagirirwo okorwo kiama ni mane kirwa ikinya handu hakingate Isaac Mwaura na Omanga peke yake ni moe nginya mundu uria marumagirira Ruto aingatwo kiama handu hagukorwo na watho wa Itonga itirorio no mundu munini ni arorio tariu Isaac Mwaura ni nominated ainuka riu ningi ni ambia gwetha wira ringi na no ni mundu thakiri mukuru muno no Ruto uria atetagira ri atigwo office na no arathi na mbere gwetha andu angi na andu mamenye ati atongoria tu no wega mamenya Mount Kenya region kwina murimu nyonete ati wathi mwena wa Ruto na warega na thirikari uingatwo Ruto ni gukurekio nake akurekagia ndarorie ndiona tuingatire governor Waititu ari mwena wake thaici akoragwo raia ona micamanio ndetagwo kwanja atwirire na Ruto ndoyaga thimu thaici Ruto ainukitie Waititu akainukia Sonko akainukia Murkomen akainukia Rotich akainukia Kihika akainukia Kang'ata ni ainukirie Kang'ata na riu akirie kuinukia andu angi andu acio othe mainuka nginya Kionjuri ndamarumagirira na ndoyaga thimu akoragwo akienda aringio o rui hau aringio hau ndakona wira waku na andu itumemenyere riu ta Mwaura riu ituma Kiambu county angiinuka acoke ekuerwo thimu na ndaroerwo ni president na ndari kiama giake na ndathuragwo ndakire akirugama ukona ni ahetoka ni ugwati munene muno riu ninge muria atiriri noko wa kiama kia Jubilee ikara thini wa kiama giaku nake mutongoria wa bururi no mutongoria witu wa kiama ri eta ni mucemanio wa caucus national caucus mundu wothe wa Jubilee ciro cio wa BBI wigirirwo metha-ini mbere ya andu othe mundu ina kiuria ri kiurio tondu BBI ri yoka bunge ri ni ra debatewo
Uguo kwenda kuga utari mwega ri ugire thiini wa bunge yauma county assembly ni gutwarwo bunge nene yauma bunge nene ni gutwarwo senate yauma gwe senate ni guthikwe Wanjiku na mundu ni agirirwo oko wi wira ni urihagwo musara tau ni ndame support tondu ndiamenya ni Ruiru irateithika Ruiru kuragia abunge atatu na thaici kwi umwe Kiambu county kuragia abunge atandatu na rigu koragwo na 12 guku na 18 na bururi-ini wothe ni gukugia abunge angi eru 70 Mubunge ndukarore mundu anjuragia atiri andu acio ti misara marirehagwo mundu ucio aroka na CDF ya milioni 100 na mubunge arehagwo milioni 1 tigaba akirehwo milioni 1 mutigona na 99 mugiteithike tau Ruiru turaneo milioni 300 kurihwo misara ya andu atatu mutigetigwo na 290 igiake bara gukira rigu koragwo na 100 na mubunge akarihwo na gutire kindu kingi na mutirateithika Thengio muno makiria tukiinikiria he mundu ngikiuria woiga andu aria makoretwo makinyita munini wa president makoretwo magikora haceke na ngine turakiona no ciana cia mucie irakihurwo kai baba aragieterera mundu ana njoke atuhurithanie niki na ithu no ithu tukumia turi andu a mucie mutongoria munini wa president ni agirwo gusaportwo tondu ni mutongoria wa Jubilee na ni mutongoria ni munini wa president na ni agikire campaign na twamathurite twi hamwe no ni riri ona agisupportagwo asupportwo na mutaratara aikorwo wamuonire through Uhuru ona riu musupport through Uhuru aikorwo wamumenyire through Uhuru ni wega umenye niki marorania no wambe ndukambe gutiga uria mwari nake uthie kwi mundu wene tau ndionire siasa cie guku Mount Kenya Uasin Gishu na Rift Valley makirite ki gikuyu kihurane gutire kundu kureko siasa tia Mount Kenya region na Raila Odinga no akene muno mena Ruto tondu matura mageretie gutuika president na muno Raila akaga gutuika ni undu wa urumwe wa agikuyu uguo riu andu aya giothe makenete gikuyu kigayukanite tondu riu ni mundu no atuike president Raila ria muico ngwire andu Mount Kenya ma region tau BBI ni uraigua andu angi magwa matiramienda ngwire ni gethe hetuke na toro no nginya gukietuka assembly turendo 24 counties icio cia hetuka rwano ni rwathira ithi national yathi national abunge mavoti na manyitanite a ODM na Jubilee uguo na mwa Jubilee maguvoti bado no ikahetuka senate gwikwo uguo aikoso nkoni arainukire muthenya Farigisi na governor ori ungi ma impeachirwo no uguo BBI hau no wekagera icoke thie kwi Wanjiku kiuria ni riri kwi Wanjiku ikarite mucii eteria ati ni uke tumegwithie ni tondu ndai na copy taru hateri beba aranjira ndai na copy kuria nyiri matire maamiona gutire mundu ramahe copy ni wira wake ethe copy tondu ndakwira BBI yaraunchirwo mieri anga riu ni 3 bombas gutire mundu toi ma TV mothe na radio matura maragio horo wa BBI ona wamiona utie kindu kingi kieroro na tiga kiu ati MCA ni mariheagwo bia ni kurongerwo constituency kure kwina andu aingi na bia ni kugirwo thini wa county mau nimo megie Wanjiku gutire kindu kingi kingiteithia Wanjiku gutire hindi Wanjiku tanie okauma gwakwa mucii Muranga Kagima Laikipia Kiambu ati uthi ukaringaringie office ya president kana ya prime minister icio ti office ikwigie hekigo ndereria andu nderera andu ati mind your own business watho ma BBI rora haria we haraguteithia wone kana we wiho uru ni ukorwo ura support gite kia mundu ungi na yona nduteithikite we mwenyewe haya tugire horo mahinda maitu ni makorwo makinikiria tugo tukiona na mahinda mangi nigetha tuterere njuge ni thengio njuge ati nie ndira support BBI tondu wa mbere ndi mutongoria wa Jubilee na ndihagwo musara uguo ndiwi ucio nundu wa mbere wake ni tondu ni thomete na ndinayo ha copy na ni thomete kauga ati Ruiru ni kuo kwe constituency ithatu ni kuo kurongerwo bia nyingi thiini wa Kenya ngima uguo ndi mundu wa Ruiru jairwo gutongoria ihetuke na rio itua ria kuhetukia kana kuguithia ni ria Wanjiku yes thank you muno makiria twakena ni tondu wa mahinda maku na nginya gukorwo kihura na jamu watiga ngari ile yaku njoe woka na nduthi uguo ni twakena na nduthi na sama muno kwanja mundu ekira gikufia kiu ucoke unyite mundu ucio wa nduthi ni njega muno na andu a nduthi ngai amarathi tondu wa mahinda ndigutenderia no ndigutenderia no ni wega ni tondu wa gukorwo nginya ukiuga andu no ni ngwenda kuria thirikari ni undu wa maundu ta maya mahi nahi MCA othe mekiro list ni andu aria marihinguragirwo jamu ati wona ngari ya MCA na tuheo siren ithiage hurite nyui ori uri tau ko ni muraru guka kurora guku angigia ikora akitwaritwo thibitari
tondu ni jamu na kuhinganite uguo na mundu uria uhingiriirie ri tokorwo athi kunywa sai town no ngiathi saruni iwe ko mundu wa saruni na guteithia mundu othe me jamu no no kuri orange wathie kibaru nake wikarite hau arori ari ni mokire tene ni magiro gukira tene ni aisuma matiokire aisuma tene gukira tene mairo makome mathaa manana mote gutongoria andu otai na stress njoro gekuroria thank you muro makiria kuma kuria mwena wa Ruiru na tukwaragia ciĩgie uhoro wĩgie wĩigĩrĩrĩki wa MCAs gukorwo na itemi rĩa maratema harĩ kũhĩtũkia BBI na no akĩigua tũtikũhota gũkũrunga makĩria hau nĩ tondũ wa mahinda no ngorwo ngĩkũmenyithia uhoro wĩgie Penta nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 50,000 tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria Penta Mabati Factory kambuni ihetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa wĩigithia wa real estate nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mũno makĩria na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Nĩ mamĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Ni mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi na wa mahe gĩthimi gĩaku wa mahe order thikũ 4 magakũrehera mabati na matikwĩtagia mbeca cia transport Kenya yothe handũ ya ruma kĩrĩa 50% deposit na ciĩngĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku ningĩ no ũrĩhe na installment o kahora na warĩkia kũrĩha makũhe mabati kĩmarĩrie kũrĩ namba ya 0700 883399 kana 0711883399 ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentababati.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tuikirie na nigetha ngicokereria nindahena ciringi 50,000 uguo na ihenya witikire ukorwo githie thimo-inĩ yaku na nigetha tukorwo riu ningi tugithimwo na uria wa DJ umuthi ngwiraga ni kwĩbarita Friday thĩinĩ wa thimo-inĩ yaku haria ha M-Pesa Paybill wikire namba ya 800 8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni gukorwo nginengereria mundu wa keri ciringi 50,000 Paybill ni 800 account ni kiugo jaza utume ciringi 100 ni gukorwo ngitamburukeria mundu wa keri thiini wa ithaa-inĩ rĩrĩ ciringi 50,000 tuthie mwena ũrĩa ũngĩ tuikiria twatigana na ndereti nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũthiĩ kũrĩ DJ gatho cia mwana.